Thutha wa maguta kuongererwo maita merĩ mwaka ũyũ, Akenya makoretwo magĩkaya kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ona gũcererwo kwa mbura gũgĩthũkia maũndũ makĩria. Riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio kiumia gĩthiru ĩkĩonania kũgũa gwa thogora wa mũtũrĩre na gĩcunjĩ gĩa 5% mweri mũthiru tiyo mbica ĩrĩa ĩkuo thoko-inĩ nyingĩ cia irio. Ũkĩte na 1500 kĩrĩa ndagũra mũno hau nĩ minji cirauma 180 na waru kacuku karendio 120 na tene karaumaga 60 ĩyo nĩ double price. Akenya aingĩ maroiga thogora wa mũtũrĩre no ũthiĩte na mbere kũmahatĩka mũno ũgũri-inĩ wa irio. This year only maybe like 40 bob. Yeah, it is 70 each. Wale amwe mũkũmũmũrĩka nĩ ũndũ akiuma goro no ti kwenda gwake nĩ ũrĩa kĩhana ndũnyũ. This is 140 bob. Previously you would previously you would expect them to cost 50 each maximum, but now you see it's 140. Niguo ndĩrarigwo mũtũrĩre ũkorwo ũhana atĩa tondũ maica nĩ maritũ. Angĩkorwo ici nĩ cia 200 rĩ, ithuĩ to mũndũ arĩire wiki. Ici ti cia bamĩrĩ, bamĩrĩ ndĩngĩhũ. Koguo tũikare tũkĩmenya maica nĩ maritũ no Ngai atũiguĩrĩire tha. Amen. Thoko-inĩ ya Ruiru endia a nyanya marendia ithatũ ciringi 20 makiuga magetha maingĩ marathũkĩire mĩgũnda. Rĩu cia kĩbaũ rĩ nĩ tũpiritoni matwĩtaga tũpiritoni tũnyanya tũrĩa tũceke tũtatu mbao ine mbao na tano mbao no thaa ici rĩ nĩ ta gũcenjania mbeca tondũ nĩwona nginya gũcigĩra nĩ expensive ngari nĩwona ciũkaga gũkũ customer maga complain matirakinya bei nĩwona koguo reke tuge nĩ mbura nyanya nĩ nyingĩ ithũkagio nĩ mbura. Mwendia wa nyanya akĩrĩra nĩ mbura nao anyeni marauga mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura nĩyo ĩgũteithia hanini gwakinya nĩ ũthimi-inĩ wacio. Indo tũtirona cia kũigana cia kwendia na nĩkĩo ona ta rĩu ici nyeni tũrendia ithatũ kĩbaũ tondũ gũtirĩ na indo njiganu cia kwendia, mbura ndiurĩte wega. Tena kwĩna mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ, andũ matirĩ mbeca, mĩgũnda-inĩ kũingĩ gũtirĩ na irio cia kũigana, koguo tũrĩa tũnini twĩkuo nĩ tũratharanwo, koguo agũri nĩ aingĩ, tũirio nĩ tũnini cikaga kĩrĩa. Mĩeri ĩrĩ mĩthiru mũkebe ũrĩa mũnini mũno wa gũthima waru ũroimaga ciringi 80 na kwa ihinda rĩrĩ kamũkebe gaka karendio na ciringi 120 kwambatĩra. Tũragĩra kũrĩa Mathai-inĩ kũndũ gwĩtagwo Orojoro, tũgacoka tũgathiĩ kũrĩa Mount Elgon nĩkuo tũragĩra waru. Mbere tũrendagia wa Tanzania, no for now tũragĩra waru wa Mount Elgon, Orojoro. Na aya marendia bado maragũra goro koguo menye no nginya wakora na mũndũ ũcio na kũrĩa kwa nda nĩ areka atĩa nĩ arapunguza kũrĩa nona tondũ nĩ arona uchumi nĩ ũkĩruta ciothe atĩ arathũkũmĩra nda. Gũcererwo kwa mbura na wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ona onjoria amwe a irio kũhinga biacara ciao. Rĩu thaa ici tũragĩra minji Tanzania, twendaga ya Kenya tondũ nĩyo ĩrĩagwo na nĩ njega. No thaa ici rĩu tũgĩrĩte Tanzania, nĩ wona rĩu nĩ tũrakorwo twĩ tũtarĩ na mbia. Thĩna wĩ ha? Ona tũtiramenya rĩu no tũririe Ngai tondũ tũtiramenya nĩ ũrĩa kũrathiĩ tondũ mbura nĩ ĩkiurĩte. No tũtiramenya tondũ gũtirĩ na mbeca. In fact ona customer wanalalamika. Nĩ maralalamika mũno makaiga gũtirĩ na mbeca. Acio mahingĩte marauga mahingĩte nĩkĩ? Kũhĩa, kũhĩa, yani wokire na capital ya 10,000 no waitĩrĩra mũrigo ũraruta 2,000 kana 3,000 ũgakora nĩ ũhĩire. Tondũ kũringana na price ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwendia customer marega ũgakĩendia raithi tondũ indo icio nĩ igũthũka. Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere kwĩhoka mbura ĩrĩa ĩroira, gĩbarũa kĩnene gĩa thirikari rĩu nĩ gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩmwe kĩayo na nĩkĩo bũthi wa irio kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mũtũrĩre kũrĩ mũkenya ũroneka ũgĩthiĩ na mbere na kũritũha amu ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kura bũrũri-inĩ, indo thoko-inĩ itiganĩte ironeka o igĩthiĩ na mbere kwambatĩra thogora. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thoko ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.